Ikinya ria ruhonge rwa ungania wa magoti rwa kuhinga kambuni ya njohi ya Kiroshe mwena wa Naivasha niriukirirwo ni atongoria kuma kaunti ya Naikuru aria maugite gutirari na miario mikinyaniru ya kuhinga. Kambuni ino irikanite gukorwo itarihite igoti ria muigana wa ciringi mirioni 322 na giki gigikorwo arikio gitumi kinene gia kambuni ino kugirio kuruta wira kwa ihinda ritoikaine. Na thirikari yo nyene ni atubire githe ona president we mwenyewe ndarahurwo ati ndarutire wira no korwo gutiokire corona githe ndangiarutire wira koguo no tuhoe muno kiganda kiu kirugamio ni thirikari yo nyene ona thi cia nanja ni turone giugeria iganda ciayo kuringana na mawira maria irathie kirutaga koguo no twihoe thirikari yo nyene. Aruti wira matanyihiire 250 nio matanyitwo kurwo ni mawira. Muikariri giti gikundi-ini kia mbeu njithi kaunti-ini ino Stephen Mugai akiuga ruhonge ruru ni rungirambire gwicurania andu aria mekuhinyiririka mbere ya gutira mirango. Anake acio nio twihokete nio mararehe income guku ni mararehe taxes ciao ni tunyitanirire tutikorage kiganda giki ni kiandikite anake ingi muno icio ni cinyitire mamicii mao ni cirathomithia ciana ciao koguo ciana icio ciabutwo wira the ripple effect ni nene muno. Akiaria na andiki a mohoro kiumia kihituku murugamiriri munene wa kambuni ino Tabitha Karanja ni araniriire KRA negiritie bengi itiganite guku bururi-ini kumukombithia mbeca niguo marihe thiri uria mari naguo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.